Ando athubukia oya guoko guo tutiri uthu oya guoko guo cokia thutha ngeithia rimwe na ringi na ria gatatu kabisa. Nitukire guku nigetha turehe pole citu na rambirambi tumagarie kiheo na tumagarie muini witu akome mbirira-ini aturanirwo na maithe mao athie kuria agatura kuringana na uthamaki uria aratungatagira. Undu uria munene muno ithuĩ tũngĩtigwo naguo nĩ maũndũ marĩa Salim kana Maitĩ arekĩte muoyo. Mau nĩmo maitũ. Nĩ atiga mũtumia na atiga ciana na nĩ atiga arata na nĩ atiga aini wenzake na nĩ amũtiga ona inyuĩ ona niĩ nĩ andiga. No tondũ ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi na maũndũ mothe mekĩkaga nĩgetha andũ meruta namo, ngiuga o tũrĩa twanarũgama haha tũgĩthikana to twanoka haha gũthikana rĩngĩ na rĩngĩ, na atongoria magoka magatũthiũrũrũkĩria magatũhe indo ciao, na gavana wetu wa Nakuru, karibu sana, thank you so much. Hii ndio mara yangu ya pili kukukaribia na kukaa karibu na wewe tukiwa hapa. Tulikutana hapa last time na tukaongea mambo mengi sana kuhusu uibaji wetu na vile tulikuwa tumefinyiliwa na serikali ambayo ilikuwa inatutumia tukiwa kwa marori. Governor niwe na address, baadaye tunasahaulika. Tukaongea mambo ya pesa zetu za skiza ambazo serikali ndio inakula pesa mingi ya skiza, ndio maana mwanamsiti anafanyiwa harambee anapokufa na anaacha watoto bila kitu. Thirikari itu na kampuni ya Safaricom nĩ tũteithagia mũno, no thirikari itu nĩ ĩkoragwo na mũkamo witũ wa aini ithuĩ twatwĩra nayo ĩgakama. Tondũ ndaigua mũndũ ũrĩhagia mũndũ wake, gũtirĩ kampuni ona ĩmwe Kenya karango witũ ĩngĩrĩhio makĩria ma 60% ya igoti. Kaĩ mũndũ arendia kĩ? Mĩguongo. Ingĩenda Moses Kuria tondũ wĩ hau, tondũ Ngai ahota gũtũteithia ũguo tũthiĩte tondũ nĩ aretha rĩrĩ rĩngĩ ũkaigua nĩ tũhĩtũkia thirikari tũrĩa tũhĩtũkĩtie ĩno ĩho, na tondũ we wĩho thirikari-inĩ ĩroka Moses Kuria na niĩ ndĩho, mũgareka maica ma mũini macenjie tene na tene kuma hau, tondũ tũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ twĩgwĩka gũkũ thĩ tiga kũina, na kĩheo gĩkĩ gĩbatiĩ kũrĩo nĩ ciana citũ nginya rĩrĩa igũka thutha aini. Gũtirĩ mũini ũbatiĩ gũkua athikwo atige mũtumia wake akĩũmbwo nĩ andũ angĩ tondũ arĩa na thĩna. Gũtirĩ ciana ibatiĩ gũtigwo cia mũini ioyagĩrwo mbia cia cukuru. Mũini abatiĩ gũkorwo o ũguo akorwo egĩtĩo kũrĩ andũ. Ta rĩu mothe mũkire nĩ ũndũ wa Maitĩ Salim, no ta maka mũtigathikwo rĩngĩ kũmũrora na rũciũ nĩ mahenia atĩ mũthiaga kũmũrora, mũtigathiĩ. No kĩrĩa gĩothe Salim arathondekete gĩkĩ nini nĩkĩo gĩgũtũria bamĩrĩ yake, tondũ ona niĩ ndahota kũremwo nĩ gũthiĩ ona ndĩ mũini. Na rĩkorwo wĩra wa Salim no ũrere ciana ciake, na rĩkorwo wĩra wa Salim no ũteithie mũtumia wake, na rĩkorwo wĩra wa Salim no ũrũgamĩrĩre nyina na ithe makenage tondũ mwana wao nĩ arainaga. Thirikari arĩmi a kahũa magomanaga, ndaigua nginya rĩu Munya ena kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ, Kiambu na Mũrang'a agĩbanga ũhoro wa iria na macani na kahũa. Nĩ thirikari ĩgathura andũ maikare thĩ marore ũini tondũ naguo no wĩra. Ũguo nĩguo niĩ ngĩenda kwĩyũria. Rĩu ũhoro ũcio tũgũtigĩra atongoria tondũ me harĩa, tondũ thaa ici ndonire mena bata na ithuĩ mũno. Amwe nĩ maretĩtwo kwa Raila kũrĩa na macaria nĩ ũndũ wa BBI na marathiĩ matongoretio nĩ Abedi Gĩthae na marathiĩ, na ithuĩ tũretwo nĩ namba igĩrĩ na tũrathiĩ kũrĩa Karen tũgacirĩre ũini witũ. Na ti mehia mũndũ wothe atwaraga kanua harĩa hena irio. No nyende o ũguo maratũbatara tondũ kampeni nĩ ikuhĩrĩirie either cia BBI kana cia 2022. No nyende o ũguo maratũbatara ona ithuĩ matũthikĩrĩrie, maringa mũkuru mũrĩmo ũrĩa matige gũtũtiga thutha mũno tondũ twakua nĩ magĩũkaga ona twĩ muoyo mokage, si ndio? Nĩguo andũ aitũ. Tondũ ũcio ũngĩ ngwarĩria aini ndĩmere mĩtambo ĩno ya social media nĩ tũteithĩtie mũno,
tondu riu tira tuhuragirwo nyimbo muno radio-ini riu nyimbo citu ni iramenyeka kuhitukira social media mitambo ino ni igutwakana ni igutugũithia tondu andu aingi ona na magikuhurira ruhi andu matikenaga hindi iria mundu arathi na iguru muno ni mendete kuona mundu ukigoma murie uragwa ni gukiga riu kwenda kumwira aini murimo uria oragaga mundu kana kiria kioragaga mundu kaingĩ ti kĩrĩa ekagira nĩ kĩrĩa kiumaga na thĩinĩ ũru wa na thĩinĩ nĩguo ngĩtũnina nyũmba ĩno ya aini tũngĩtũkĩra kũnyitana ithuĩ tũikario mahiga tũhũrwo tũcambio tondũ tũtirarorana tũtithiaga kũrora mũndũ witũ mũrwaru akawĩra itũ no kũganio nĩ Raila na Uhuru aniruto na Uhuru andũ matũhũre ithuĩ tũbatiĩ kũnyitana twarie kĩmwe tondũ ndaga ngiri itarakinya he Moses Kuria nyambako nĩo nĩ Beni Gĩthae ikibatara 500 kaka manduati utana kinyara mubunge wanyu ungeba gukinyira muigai koguo taba tujitane ithuĩ twiguithanie ithuĩ ona matuhura tugacemania handu tukerana atiriri na mumenye turi aini ndeja murathime amumenyerere thengio no uka guthika Salim no ngwenda kuga ucio ucio ndauga aini oru ndukae kuma thiini witu ona twahura twacambio mitambo-ini tunyitanire tuhuragwo tondu turoneka mumuti utari matunda ndoikagerio mahiga niki andu aya megũkũ haha ũrona haha rĩ nĩ andũ mena nginya atumia 3 na 5 haha na matiũragio na matianĩkagwo tondũ matiũĩkaine no niĩ Ngai andeithia ndongerera kamwe ũguo bara walani mwendaga ndona kũra niĩ ndirĩ mũhunjia nĩ tũrĩ maica maitũ reke itũmaikare ona ithuĩ ndamũthaitha tigai gũtũhũra mũno no kwenda ndendirwo na ningĩenda mũndũ ũcio makĩria ngĩona nĩ arĩ nyina na ithe ndingĩmũtigana ciana ciake thia korore na kũu ngĩkiuga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ngũmuoya hana Ibrahimu na hana Musa ũhoro wa Baũrũ nyambe ndigane naguo hanini nĩ tũkaria ndamũkora rũgongo Ngai amũrathime. Haya, wapindulia Muigai wa Njoroge wewe. Haya, icio hawe nĩ tweka atĩa nĩ twanina. Haya ndĩrega gũgwĩtĩra mũkũrinũ ndĩragwĩ Samido. Haya horea Samido nĩaroka but Samido gũteng'erete yũa Samido nĩ ũndũ wa mathaa tigĩra kwĩtĩria andũ athũkia andũ a Moses Kuria aya nĩo ndathĩagĩra